Thengi muno twacokereria ngetuma guo muruka turathie na mbere gutheruka twina mamuriria no waithira aumite kuria mwana wa Rwiko Children's Home kana Children Care Center guku ni kuria ciana iria itari na mundu ungigicirora kana ciana iria cina mathina ikoragwo ikiriumbuirio niguo tutigirire ati ona ucio utari na kamweke ta karia wina kwa gukorwo na mamu na baba kana mundu urakorwo akimurora ona kene agia na mweke ta mwana uria wina mundu uramurora Lilian riu ri ni ugitwirire we kire gatumire wambiririe handu akurora ciana ici yego riu ni kuri mutaratara uria ringi thirikari fataraga mundu arumirire ukiambia kiruta giki no muhaka ukorwo we registered tondu ndungikiruta wira utari na marua ni kufataraga we register no ke maonie kioneki kiria wina kio riu mundu athia ku register na giko ni kwandikithia kwandikithia mundu athia kwandikithia ku uguthie kuria kwa children department riu kuringana na taru ithu tuthia kuria Ruai kwina ofisi nene ya ciana na kuringanaga taru he mitaratara iria taru he mundu ungithiirwo hiwe ndukwandikithia mucito uyu aca ni hinya tondu we kuringana we wina kionekire na ni uramenya mwito uria winaguo ri ni hinya kwirwo ndukuhota ku register kana kwiyandikithia tutariga kamutaratara hani riu ri niki gifatarikaga ni indo nyingi muno ifataranagia tondu no mwaka ugikorwo wina good conduct yaku ukorwo wina document ciaku ciothe CV ciaku na ituge no mwaka ukorwo wina CV njega to guthii uguo na rigi history yaku nona ni awiki maramadi ucoke uge nenda guthii ati gotha handu ciana rikara kana no mekorora kana wina kioneki tondu ni gukiri andu marathukiria ri angi magakorwo matiri na kiheo kiu kana magakorwo mena kiheo kiu no ni metukanitie ni undu wa kwenda mbeca kana kwenda hihi kwionania yani undu wothe no mwaka ukorwo wina vision kana kioneki tondu ringi na ringi ona challenges ni nyingi na ona kana nduri na andu aguguteithia na wina kioneki kiu ni ukumenya the way uria ugwika ciana icio irie na inyue to mwaka ogieterere wero wishes kana to mwaka ogieterere andu a wendi mwega maguteithie ni riu taru right now ni tani ndi na ng'ombe nyendagia ciana icio ni nyendagia karia na ciana icio ikona gia kuria na rimwe magakinyua riu ri ni wagweta handu nguriganirwo ni kuria ukiambiriria ri mucio to uyu ri ni ufati ukorwo na hinya waku ukorwo we mwenyewe gwa kahinda no hote kurora we nyike kamwira wonete andu guteithia reke tuge riu for example tarira ndambiriirie ri akwari na ma challenges maingi muno Mr. Mwangi tondu nginya ni gukombora nyumba ni kindu kimwe kihinya muno tondu ndungihota gukombora nyumba na at the same time ciana icio ni urathie gucicariria irio riu no muhaka wirutanirie muno kana Ngai akohe hinya muingi muno nigetha ciana icio ikonaga gia kuria na ikona ha gugiikara no muhaka ukorwo wina kanyamu kihithiire nigetha ukiambiririe wira toyu tondu mwana wendo gutire gia kurio ndendaga kumenya we nginya ona ndendaga kumenya kana store gutire irio no muhaka ukimuhe irio he andu merika guthukiria miciteno ritwa makauga ati inginegi ni koragwo ya njira ya kurogota mbeca ya andu gwitongia ungira ati andu aria mambagia mici ita njira ya gwitongia ati ni maretia mbeca na kuno mbeca icio he muci wiriga gukorwo kimwe kwa miaka igana na mithu ati mbeca ni cingagira no itira reflect kana ciana andu aria mararorwo kuu ri matina riri wa mbeca iria cikoragwo igĩuka kuu ciana icio citindore wega ungira ati andu aria makoragwo ati arenda kwambiriria kindu ta giki eteithie agathukiria aria mena kioneki kiega gya guteithiriria ciana na society yego kiu ni kiuria kiega Mr. Mwangi tondu nima undu ucio wikuo nima ni kuri uguo ona ni ndana kiiguo na ni ndanona na ikoragwo ari challenges njuru muno tondu nima ona mundu akaga gugitigira Ngai tondu gutiri kindu kiuru ta kwaga gwitigira Ngai tondu kungikinya ni Ngai wa gwitire na agikuhe wira tocio ni uru muno
guthukia kirikaniro giaku na Ngai koguo ni uria ingimera ri ni kabatu andu metigire Ngai aria makiui Ngai metigire Ngai tondu wira wothe mundu arutaga ri mucara wiho na aria mena ciana ici ri magumu guko magicirora atia aria mena ciana ici ndi umwe wao ri twagirirwo ni kurora ciana ici na wendo muingi muno ta mwana uria waku we wiciarire tondu ni uru muno kumonia matharau kana yani uria ingiuga ri kuma discriminate kana gukorwo kimasagurania ni uru muno kumasagurania tondu nima ciana icio citiokire kuo ni gukena tigikeno kiariho ni thina monire thiini wa community kana thiini wa micii yao koguo ni wega muno kumarora na wendo muingi ngoro yaku yothe tondu nima na ni wira mwega na ni wira mwega na ni wira wina kirumi koguo ri ingimwira aria marutaga wira wa ciana rekei turore ciana ici na wendo wa Ngai kana wendo wa Mwathani tondu muthenya umwe ni tukorio mundu wira uria arutire ona ngituheagwo wira ucio ni Ngai mundu agecenjia na mundu akarega kuruta uria kwagirire ni uria ingimwira aria marathikiriria rucini ruru rwa umuthi rekei turore ciana icio cia Ngai tondu ni ciana cia Ngai tucirore na wendo uria wa Mwathani o to uria utangienda mwana waku gwikwo uru tiga gwika mwana wa uria ungi uru tondu muthenya umwe ni ugacira gitiini gia cira ni noguo ingimera magie na wendo ngoro-ini ciao riu ri he ciana ici di challenge iria mukoragwo nacio ciana ici ukagiga korwo sina mitugo itari mega taru mwana mutia mwete munini ukamebie gatagati ka miaka 10 na 18 hau ni challenge iriko mukoragwo na ciana na ciana challenges cikuo Mr. Mwangi tondu etuge mwana wa muoire mwega ni gukuringana na background kana foundation uria wa marera nayo most of the time aingi me primary makao mariega muno no makinye high school kuringana na school iria mundu mwana wa mutwara secondary school kana high school kuu ni marathie kubundithania maundu matari mega na ukona mwana waku ari mundu mwega ni acenjia na ni agaruruka na nie gwakwa muno aria nyonete ni boys ni cio nyonete cina challenges icio no ni undu wa hinya wa Ngai ri no ngimetagira mundu wa kumariria ona ni ngakorwo itekuiga ruthanju thi ngageria kumariria ngageria kuma advice na finally ni makirikagia no kwina challenges nyingi muno thiini wa high school na secondary school tutangita Ngai ni kuritu na riu ri tondu mwana uyu ri nacio ni kugo titoria wakugie ciarire ni hakoragwo na limit kana ndiugigeta tena na hakona mihaka ati taru okorwo ni arathukia mitugo uria ungi discipline mwana waku ri ni hakoragwo na tofauti na uria ungi discipline uyu asa mendaga ungienda wega reke maikare ikuo mahetia metaka musamanio na wametaka musamanio kana mundu ahitio kamwira andikeire irua area apology ria nigetha ndakana cokere nigetha andika irua riu next time ni agwitigira one mamu ni anyandikire marua muno ni ngucenjia ni niguo njikaga ni taruri juga turi ni twakunyangagwo ni mami na imwe akoya mukwaga ukakahurwo mukokaga niwesa ruri tinyere muthiketi gweka uguo mwana angikonera hire kinyuri mwana angire kinyuri ruri no mwako mwere kiboko no nayo gakirora hari uramuringa tondu ndungikienda ningi gukimuringa uru ndungienda kumuringa uru tondu mwana no akimenya akiri wa thirikari koguo ndi gukiugaga ningi ni kwiragwo kababa mutigeke uru tuka utaru kugwa kwa Mr. Mwangi gutire mwana special nginya ona wakwa tondu muiritu wakwe hau gutire special othe tumaigaga na mutaratara umwe ogoro ni githeri makaria githeri ogoro ni ngima na gwakwa gutire agwo irio special nani turi ya kindu kimwe na nie njikaraga nao ndihotaga kumatigana kuu uri andu a children home mathia guikarana kuu nie njikaraga nao ndina rumu yakwa kuu nigetha ngaikara ngimamonitaga na ngimenyaga mathina mao ya ono wega ni kugweta mwiritu wakwe kuu tondu kwenda gukuria atiriri we ni uri ciana ciaku ndina iritu eri na ciana ici ciaku ri
cikaraga githenya ciana ici ni koragwo ni maiguanaga ona ndũngĩgĩa no gwĩciria ona ndũngĩmenya mamendete kosa mewendo ta wakwa mamendete muno na matingĩenda ona ngĩmeka ũru koguo nani rĩu tuikaraga ta family ĩmwe ya wendo rĩu andũ anyu na family yanyu rĩ maiguate nĩ wambia children's home rĩ moirĩte atĩa kana ona arata aku tuge nĩ kũrĩ tuge my brothers my sisters rĩ nĩ makenire nĩ ũndũ ũyũ mũno ona aingĩ nĩ makĩndeithagia ta my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ mũhoi mũno na nĩ anyitagĩrĩra mũno na nginya agĩkorwo na tũbeca handũ gĩcunjĩ gĩa 10 ambaga kũnjikĩria ngagĩteithia ciana ukimugwete niguo rora kamera haha ukimugwete nake niguo akĩigua ni appreciate my brother Israel kana Franco Ndungu arutaga wĩra kũrĩa African Harvest nĩ mwĩtigĩri Ngai mũno tondũ na ndangĩhutia ciringi yake ya wĩra-inĩ nĩ anyitagĩrĩra na kahoera Ngai na ndamucokeria ngatho na ukinyire hau uthie na mbere na gwikaga wega koguo my brothers and sisters nicio irendete na njira njega no horito muno nginya ona taru he umwe ukoragwo gwitu muci ni athia kundu na kundu gucaria uteithio nduka cia hindi ma supermarket kundu na kundu nĩ tũteithanagia arata nao moirĩte atĩ mationire no wambia nĩ wenda gũbora andũ obvious Mwangi nĩ ũkĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matakĩkenaga ona maragia ũru challenges nĩ nyingĩ ona ũkarumwo ũkamenwo ũkerwo nĩ gwĩtongia no niĩ ndimakaga tondũ nĩ menyaga nĩ Ngai waheire kĩheo kĩu nditigagĩra na ndimakaga ona challenges cioka ndĩkagĩra hinya tondũ nĩ njũĩ nĩ Ngai wathurire na ũkĩhetwo kĩheo nĩ Ngai rĩ no ũngĩgũtunya koguo nĩ ngenaga ona andũ maria tondũ arata nĩ mekwaria no nĩ gũkĩrĩ aratega makĩnyitagĩrĩra thengi mũno gĩtombe twĩkĩrie no tũgĩcokerie ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ingĩbatara kana atĩ ndoka gwaku gũcera rĩ ndona kana gaka nĩ ngwenda gũthiĩ nani gũkaroraga gũteithie mũrigo ũcio rĩ nĩ makinyĩte marĩkũ mũndũ akinyaga twacokereria reke tombe twĩkĩrie nĩ gũtira twacokereria mũrori reke tombe twĩkĩrie mũthĩ twararĩria ndeto ciĩgiĩ ũrori wa ciana mũno makĩria thĩinĩ wa children's home rĩu tuma mũno very children's home na ũrĩa ciana icio cikoragwo ikĩigwo na ikĩrorwo twĩna Lilian Waithera akoragwo na children's home kũrĩa mwena wa Rũai no tombe twĩkĩrie twacokania gũtwĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kuonekana nĩ gagũkenia rĩ kana nĩ ũkwenda gũikara nako ũkaroragĩra hakuhĩ rĩ mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ tombe twĩkĩrie tũrehe mbĩru mwaka na igĩrĩ cokererie tũthiĩ na mbere